Bishop wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria ni mĩario yake kiuga thirikari ti rũhonge rwa kũriũnga rũgĩtangathagira a Kenya maria irakinyaniria makiarie mari igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe wa speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi maria megwikinyitio ni President William Ruto. Atongoria aya aria ni hamwe na munini wa President Professor Kithure Kindiki na speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula maugite ni wĩra wa thirikari gĩgatiba gũtangatha maria iratanya gũkinyaniria kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ o rĩu President Ruto no akinyiririe gũthiĩ na mbere kũiganania na kũnyitithania a Kenya gũtekũmakania maumĩte icigo irĩkũ. We have to stop advertising and act. Government seems to be constrained to advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. Ino niyo mĩario ĩrĩa ĩrurumũrĩte marakara gatagatĩ ka atongoria amwe thirikari-inĩ. Bishop wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria akĩra thirikari a Kenya marenda ĩhingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ no ti gũthiũrũrũka ĩgĩtangathaga maria ĩratanya kũhingia. Thirikari wĩra wayo nĩ kũruta wĩra wayo ti kwendia na kuonjorithia gũthondeka ĩtagwo advertisement ya maũndũ maria ĩreka aca ni ũndũ ihingie na mũno ũtungatĩri wa athĩni wa arwaru. Mari igongona-inĩ rĩa mathiko ma speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kaunti-inĩ ya Kilifi, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwikinyĩtio ni President William Ruto, munini wa President Professor Kithure Kindiki, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, Minister munene Musalia Mudavadi maugĩte nĩ gĩbarũa gĩa thirikari gĩgatiba gũtambũrũkia maria ĩrabanga kũhingia. Let's love our country. Let's use language that bring people of Kenya together. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako. Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Katiba hiyo inadai serikali ipeane information kwa wananchi. Every Kenyan has a right to information. Atongoria aya makihinyĩrĩria atongoria a kĩndini metheme gũtheremia ũteti ũtarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ no matheremie mĩario ya kũnyitithania a Kenya. Times it's very difficult when you rattle people not to answer you back, sometimes in a manner that is not appropriate. Ukisema government is not an advertising agency, it means you have not read the Constitution 2010 of the Republic of Kenya. President Ruto ni ariga kũrarakwo nĩ a Kenya kuoyaga mĩario yake na itherũ makĩgeria kuonania ndahingagia ciĩranĩro ciake, ũmũthĩ akĩonekana kwaga kũhe matũ arĩa maramũkĩrĩra na kũheana ciĩranĩro makĩria. Ruto akĩra arĩa mararakario nĩ mĩto yake ya gũtambia ũthii wa na mbere icigo-inĩ itiganĩte ni wĩra wake gũtarĩria a Kenya maria thirikari ĩrakinyanĩria. Najua na tunawaomba msamaha wale wanapandwa na hasira, wengine wanapandwa na hamaki kwa sababu eti tumetangaza ya kwamba tutajenga barabara kilomita 750 kuunganisha Northern Kenya as a second transport corridor in Kenya. Ndeto ĩgiĩ kũiganania a Kenya othe ndinaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ. Ruto akĩranĩra no nginya ũheani wa ibandĩ ũkorwo na ũigananu. How do you deny? Yani wakata vipi mwenzako, mtoto wa mwenzako aweze kupata kitambulisho kama vile wewe unavyopata kitambulisho? Kipi kilichokufanya wewe ukawa ni Mkenya zaidi kuliko yule mwingine? Sababu tumetangaza ya kwamba tutaondoa mambo ya vetting. Mutatusamehe wale mnakasirika, wale mnapandwa na hamaki. Usawa ni mambo iko ndani ya katiba. Na ningĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese ya Nyeri Anthony Muheria no arĩtie thirikari ĩrĩhe thirĩ wa ciringi mirioni 250 cia thibitarĩ wa Consolata Mathare ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha ũyũ, akiuga thirikari ironekana ta itarĩ na itanya rĩa kũrũmbũiya mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ.
maya mokite riri ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe marutire mukana wa gukarugamia motungata mathibitari-ini mao kwambiriria muthenya wa Jumatatu kiumia giukite rungu rwa mubango wa SHA. Riri nake uria wari mucirithania munene David Maraga orotete thirikari akimiuria itangikire ndeto ino na ihenya toria kwahoteka. Thutha wa ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe kuheana mukana wa gukarugamia kuhe arwaru aria marahuthira mubango wa SHA motungata ma urigitani ni undu wa thiri uria thirikari iri naguo wa mathibitari maya rungu rwa mutaratara wa NHIF. Who is our director in this hospital. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria ni orotete thirikari na kumiuria rihe thiro wa ciringi milioni 250 uria iri naguo wa thibitari wa Consolata Mathari uria uramatagwo ni kanitha uyu, akiuga motungata thibitari-ini uyu makirie kurugama ni mathina ma kimbeca. Matwirire magaturi hari to kwirwo ni twaigua magatuthaitha tondu uthaithi kana kuiguirwo tha gutiratuteithia tuone mbia cia kurigita aria marabatara urigiti. Koguo nikio turoria undu ucio rorwo na mibango, tutiroria ni mubango riku oria tukuoya uko ni mubango guthie na mbere no bangike ati kuri murwaru ni akuhota kurigitwo na ihenya atagweterera muno approve iri heanagwo, na kuri thibitari ni tukuhota kurihwo kahinda gatari ka gwikara muno. Muheria ugite thirikari ikoretwo ikiheana uciraniro etarahingia na thirikari ironekana tetari na itanyo riothe ria gutangikira mathina maria magumeire sekta ya ugima wa mwiri. Thirikari wira wayo ni kuruta wira wayo ti kwendia na kuonjorithia guthondeka itagwo advertisement ya maundu maria irenda ireka aca ni undu ihingie na muno utungatiri wa athini wa arwaru waria mevatari na kwagirithia cikaro citu niguo mundu wothe ahote guthie na mbere maendeleo mahotekeke. Ndugamano ino igithiaga na mbere muingi uria urabatara motungata niguo gukorwo thina-ini na kungikinya mukana wa mathibitari ma andu kiumbe ni ugakinyanira muthenya wa Jumatatu. Arwaru ni magakorwo na ihinda iritu makiria aria matari na uhoti wa kwirihira thibitari. Tunyitane ta timu tondu bururi uyu ni witu, tuthikaniririe, twaranirie, tuikare nyamu ira itagwo dialogue, twaranirie, tuthikiririe mawoni o tuhothanie maundu niguo bururi uyu tuwake twi hamwe, tunyitane moko, tutige kugucania na kutemana na kurumana na kwiyagirithia ati tondu ni urahakire ng'ania ndoro wi mwega uthio waku. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nduta wa Buthia. Na riboti iyo ya Nduta niyo igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Reke tucemanie ringi wona cihanda thaa 3 ni undu wa riboti ici na ingi nyingi na njira ndikadikiru mutori bitu na njira ya ciko auma wa gaki wa Muthoni. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.